Ni Arutwo matanyiheire igana rimwe ria mirongo 50 kuma mathukuruini ma sekondari orodo mwena ma muthingi aria monganite thukuruini uyu wa sekondari wa Mount Longonot mwena uyu wa Naivasha niguo kuhitahitana hari Mbitika cia muthako wa chess cia gikiro kia regional iria irathakirwo mwena uyu muthenya wa ira. Ino itagwo na Naivasha region. Tuma hau tukurora national region nationals nicio cigakorwo cigithakirwo mwena wa Mombasa mweri ni wena, na riu kuma hau niho tugacoka kumenya ni igana magathija wa bururi guturugamirira. Mbitika ici cia gikiro kia regional iragayitwo ikiro-ini 5 cia arutwo aria matakiritie ukuru wa miaka 8, ukuru wa miaka 10, ukuru wa miaka 12 kuri arutwo a mathukuru ma muthingi, guku arutwo a mathukuru ma sekondari magikuruhanio hari gikiro kia athaki aria matakiritie miaka 16 na miaka 18. Personally, I think we all tried. I think we have improved, and I actually feel very happy about it. Whether we have lost or won, I think we are happy, and I know most of us are going to go for the nationals, which are going to be held in Mombasa. What I like about chess is it improves your accuracy in the brain. It helps in thinking, so it actually helps in development of the brain. Kuringana na atabania a Mbitika ici, muthako uyu wa chess ni uthiite na mbere kuhimbirio mathukuruini matiganite mwena uyu, kuona muigana wa arutwo aria maranyitire itemi mwaka uyu ni urambateire ikiringithanio na namba iria yanyitire itemi mwaka muthiru. Miaka ta 5 irariho chess ndiroikaine, no tha ici niturakena kana niturakungwira ta thaki ya chess tondu o county tha ici ni kuri na thaki ya chess, koguo no tuge muthako ucio ni ukurite na ugakura na njira nene. Thutha wa Mbitika ici timu ya thukuru wa Sun and Shield niguo uratugirwo ta timu iria irekire wega makiria, ucoketwo ni thukuru wa Mount Longonot uria uregwateire namba 2. Tumefurahi sana, tumeweza kushinda kikombe na tunatakia kila heri ambaye anaenda kushindana katika Mombasa. Tunawatakia mchezo ambao ataweza kushinda, na imekuwa ni nafasi ama ni opportunity to prepare for the next level. Thukuru wa Mount Longonot tuma namba 2 no ni twagikenerera no ni twa hoto hanini ni thukuru etagwo Sun and Shield, no ni twagia na athaki ingi muno aria tugatwara kuria Mombasa. Ona athaki aya makigwatagira tigiti wa kunyita itemi gikiro-ini kia nationals, honge cia mathako thirikari-ini cia wathani wa matura niciuritio kuhura njeki athaki aya kuona matimenyete magakinya Mombasa atia kumana na wagi wa kigina gia kuigana. Korwo he undu mangihota kumateithia, kana ni mwena wa transport, kana ni mwena wa kuria meguikara, kana ni kiria makaria, no tukene muno mangimateithiriria. Undu wa keri no tuhoe korwo county no igirire ihote gutwethera board nyingi, totari tuma na challenge ya gukorwo tutuma na board jigani, koguo ni twe hana ta twegucia muno mathako-ini maitu. Mbitika cia gikiro kia nationals igathaganio kaunti-ini ya Mombasa mweri wa kana mwaka uyu. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini kuma thukuru wa sekondari wa Mount Longonot Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.